ciothe cianagirwo njuguma no turia tugaga kuma handu hothe bururi wa Kenya mugikuyu wari kirima kirinyaga kirimbiruiru ona mutamburuko wa Nyandarua kuria guothe mugikuyu araganaga gagikunyita ugeni o turia twikaga menyithia andu eri atatu ati riu ni twambiriria tabarira ya Kiengei live na muthenya wa umuthi kwiragwo mbeu ti ya Kenya kimwe umuthi ni tugo tukigarurira tutigukorwo na Pastor Jane na Pastor Julius twina mugeni wa mwanya muno mundu uyu ni muini muthuri uyu ni mutungatiri na no ithe wa ciana na muthenya wa umuthi ni tugutiika muno gukorwo tukiambiriria ordereti ingi iria tukuya thiku cigana na tukimitereta undu ukonie maundu maria tugeragira muturire-ini na nikio muthenya wa umuthi riu ngwenda DJ MacD uria onake umuthi twinake atuteithie na tunyitanire hamwe nake kurehe Pastor Sir James. Pastor Sir James. DJ MacD. Pastor Sir James. Mundu ngwenda kwariria. Karibu sana Pastor. O ucio muthimikanie. O ucio thecetwo ngoro ni miario ya andu. Wire hinya wa gutoria. Thank you so much DJ MacD. Na tugacokia ngatho mwiroreri o turagwirire muthenya wa umuthi tukona mugeni wa mwanya tukioerera ndereti ingi ya mwanya na ni ngwenda Pastor Sir James gukunyita ugeni muno na thengio ni gwitikira guka thiini wa Kiengei live nigetha tugayane ugi na utari waku kuri mwiroreri ni ngwenda ugeithie mwiroreri na ukimunyite ugeni agiguthikiriria na kwirorere. Thengio muno Kiengei ujitikirita na geithia mwiroreri nyambe ngugeithie we. Thank you. Tondu ndakora na nirakimenya mahinda maria turi. True. Ngeithi cia riera-ini. Ni ha. Ngeithi cia kurino. Ni cia kirori. Cia kirori-ini. Na ndona uri sawa. Thank you, ndi sawa Pastor. Nyambe guku appreciate. Thank you. Muno ni undu wa tabarira irio koretwo nacio thiini wa Kameme TV. Yes. Ona kundu kungi kuingi. Yeah. Ni ta mutungatiri na ta friend ngwire ni ureka wega. Thank you so much. Na ni uthondekete society na njira nene. Yes. Koguo we na timu yaku muigwe muri appreciated. Yes. Hamwe na management yothe ya Kameme TV. Yes. Na Media Max ni tondu wa gutwitikiria tuonage tuiguage tuteithikage turathimagirwo na tugakenaga kwanza gukena tukeng'aurira. Thank you so much. Koguo ndimukenu niwe Na tugacokia ngatho na ni wega ni gutunyitagirira na mahoya ona moral support ona gukata haha nigetha mwirorere witu akwirorere tugacokia ngatho Pastor Sir James akoragwo ari mutungatiri rungu rwa Bishop Dr. JJ Gitahi kanitha wetagwo Priesthood Fellowship Church tukoragwo kuria Kahawa West o hara roundabout-ini no tutikiri kuo kwa ihinda riri ni turicoka turathio live na oroho mwiroreri Pastor Sir James no akoragwo na ministry ingi iria makoragwo magitutungata na mutungatiri wetagwo Anwar Lawrence na hihi no ugitaririe mwiroreri witu uria akunyitaga weekdays nigetha ona umuthi aigua ni akenio niwe ndagatigithukane nawe hihi na njira nene. Thengiu muno Kiengei mwiroreri wa Kameme TV na murumiriri wa tabarira ya nyihia hwae. Yes. Niwe no tukire kunyihia hwae. Yes. Itikira ngugeithio kuri ori na Ngai arokurathima ni guka gututhikiriria toguo mwiro njetagwo mutungatiri Sir James na ndi muhonoku na mutungatiri Sir James uguo werwo ni muini na ni muthuri wa Grace. Yes. Na ni ithe Warrington na Victor. Yes. Na Vincent. Na no wega gutheria Tirrington uria muini. Acha. No agakaina. No agakaina. Yes. Koguo na ndi muhunjia rungu rwa Bishop JJ Gitahi uguo ndoiga. Na Sir James ni mundu wa ndebe nyingi muno. Yes. Ndi muhuri wa biashara. Gwethera ciana mutu. Yes. Thiini wa society the opinion leader. Yes. Opinion shaper. Andu aria moragio kiuria kigie handu hana mukuona atia na magacokia. Koguo turutaga mawira macio mothe toro Ngai ni atuhete iheo icio nyingi. Yes. Na ndimukenu muno muthenya wa Tuesday na Wednesday na Thursday. Yes. Ni tukoragwo na online sermons iria tutungataga na mutungatiri Anwar Lawrence. Yes. Facebook page ya Sir James Network ithaa rimwe ya thaa kenda nginya thaa 10 thikũ ithatu. Nayo Friday thaa ithatu rucini ni tukoragwo na tabarira ya Let's Talk o ya kwaria tu. We pick a topic tukaria. Yes. Naguo Sunday thaa 4 nginya thaa 6 ni turi na service ya online ya gwitu kanitha-ini riu ya Priesthood Fellowship Church. Yes.
macio makiri maundu makwa manini ndagweta ngikiri mundu wa maundu maingi na oroho mwiroreri Pastor Sir James no akinyitanagira na honge nyingi cia guteithania kana kurugama na society na andu mena mathina na nikio muthenya wa umuthi tumwitire nigetha tukorwo na ndereti kuringana na SMS ira tukorwo tukiamukira thiini wa email citu ona makiria thiini wa SMS code ya Kameme TV ni tukoretwo mwiroreri twina ciuria nyingi na muthenya wa umuthi Pastor Sir James ni agukorwo akioerera topic etagwo the gender conflict. Gender conflict ni bara cia boy child na girl child, na bara ici ni tureheire imbalance thini wa society kana kwa kuiganania mieke, na ni kwenda muthenya wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV turore ni atia tungi empower mwana wa kahii na ni atia tungi empower mwana wa kairitu nigetha society yuke igananirie, ni tondu mwana wa kahii ni ahanite hihi kana kuringana na ritho ria society ta atiganeirio kana agatirikwo, nake mwana wa kairitu akahana ta ekireirwo, mwana wa kahii akaimwo chance kana hihi mwana wa kairitu nake akaimwo chance, tondu kuri andu na toithwe hihi ara tuigwa ruthiomi ruru ni ukuona kuri society maroya mwana wa kairitu makamuhikithia class 7 mwana wa kahii akarekwo hihi arikie githomo, tukagia na kindu gitagwo gender society conflict, na nio tuko tukioerera thiini wa tafarire no itu ya kunyihia hwai nigetha turore tungigana ni atia mieke ya mwana wa kahii na tungigana ni atia mieke ya mwana wa kairitu nigetha mwana wa kairitu agitonga wa kahii atonge, nigetha mieke no igirie bara iria tukoragwo nacio thiini wa micii itu. Ndukanyenyie mutambo tugicokereria riu ni tukwerera ndereti itu guku ni gwa Kameme TV. Nilibidi na 455. 470. Ni 438. 438 was the number. Yeah. Kwanza ulikuwa umeweka namba gani? 583. 583. 968. Swali ni lowest unique bid ya kwako ni gani? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors riu ni tuthameire mucii mweru tuhingurite wabici njeru cia wanga na twina showroom ya kiriu turi o haria Kiambu Road no riu tung'ethaneire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka guku no gure ngari mbeca baribari winuke nayo kana o import kuma Japan kana o invest na ithwe tukurihage faida o mwisho wa mweri kana thutha wa mieri 3. Ndugeterere ringi uka showroom itu njeru Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.
The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Mwiroreri wa Kameme TV, welcome back thini wa tafarira ya kunyihia hwai na muthenya wa umuthi ni ndikite muno gukorwo na pastor Sir James na pastor Sir James ni tondu uri mutungatiri muthenya wa umuthi ni turenda ku understand position ya mwana wa kahii na position ya mwana wa kairitu nigetha mwiroreri ahote gutaukwo mwana wa kahii abatie kuigirirwo ho na mwana wa kairitu nake abatie kuigirirwo ha. Thank you Kiengei. Topic ino ni topic imwe njega hari ni. Yes. Tondu maundu mara ndanenda kwaria muno na maundu mara ndaneka research for long. Yes. Ona ni turi twanjia group nyingi cia kugeria ku uplift the boy child. Yes. Na niguo gucokeria kiuria giaku na mwiroreri anyite ahote gutwarana na ithui. Yes. Position ya Ngai. The biblical position. Yes. Egie boy child na girl child. Yes. Gwenda gugucokia kiambiriria. Kogo tukiaria maundu maya ri gwenda turore foundation tondu ngicokio kiambiriria ni mundu ri wacokio foundation ri Ngai akiumba thi akiumba mundu na akiumba mutumia tondu Adam ari boy child right yes Hawa ari girl child Ngai ambiria akiumba indo ici ingi ciothe na agitiga cie mugunda-ini wa Edeni ni position ndirakuhe akiumba nyamu akiumba miti akiumba irima agitigira mugunda ucio na githungu ni fully furnished na haria githungu yakwa kaingi hoge kira gikuyu ati mwiroreri Ngai agitigirira mugunda ucio ni wagia kiria gibatarainie kuo wina stock no Ngai akirora akiona mugunda u ndungirora mugunda u ndungimenyerera no nginya ogie kiateka akirehe mundu witagwo man kiugo man na githungu kiria kiega ni kuga manager. Yes. Kiugo man kirutitwo he kiugo manager. Kuman nyavara. Manager nyavara. Murori. Yes. Koguo stock we no Ngai aigari amiethera manager. Yes. Koguo position ya Ngai hari boy child yari mundurume atuike manager wa indo cia Ngai. Murori munyafari mumenyereri wa kiria oba mutongoria wa kiria Ngai oba ati Ngai acoka iguru ri nguru wa itika muhurira thimu imwe mwere tutire irio ng'ombe itika mu flash imwe tutina heo mai mwendio irie mukamo iria ndire ndirakamo amunengera mugunda au manage nake Ngai athia agaikara iguru comfortable tone atiga mundu boy child wira wake ni wa manage the society noguo niguo Ngai abangite itagwo protocol kana mutaratara no mario Adam ikara mugunda-ini wiki kuu uguo ri na nyamu na njogu na ki na miti na matunda ri Ngai nacuthiriria akiona atiri mundu uyu ri ndarakena ndaraiganira reke thondeke another tire another level ya management. Are you getting me? Yes. Toro thia mukawa ugakora kuri manager na kuri asa na kuri supervisor na kuri waiter. Yes. Akiona mundu uyu ri ni aranoga na ni araboeka ni ngumuthondekera manager wake we akimanage indo ri agia na mundu ungi maracoka nake na hau thutha akamu manage tondu mundurume kana boy child onekire kuma tene ni ari thina wa kuhold maundu maingi na ndikwenda tuthie maundu ma psychology. Yes. Brain ya mundurume ti agukuania maundu kamurigo na ya mutumia itihanaine.
ya mũndũrũme ndĩngĩkuania mbĩgĩga. Ndĩngĩkuania mbĩgĩga tondũ koragwo cetetwo atĩrĩrĩ part imwe ya brain yaku kĩengei werĩ Yes. nĩ nene na kau kangĩ nĩ kanini. No athikĩrĩria. Yes. Na ya mũtumia ciarĩ nĩ ciganaine. Nĩkĩona girl child no ngithie na nĩ araruga na nĩ arakwarĩria na nĩ aratũrangwo na nĩ aratũrangwo na ngũ aromithia nja na nĩ aromithia nja na ndarĩ ate memory. Yes. Tondũ cierĩ cia memory ya gwĩciria na ya memory nĩ ciganaine. Yes. Koguo rĩrĩa Ngai ombire mũndũ akĩmũmba na memory brain ciganaine rĩ. Yes. Akiona nĩ arabatara kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmanage. Koguo position ya Ngai from the beginning yarĩ mũirĩtu mũtumia wĩtagwo Hawa atuĩke manager wa mũndũrũme. Mutumia okay manage muthuri. Manage mũndũrũme. Nigetha muthuri manage property cia Ngai. Manage property. Iyo niyo property na aripotage kwĩ Ngai direct. Mutumia ndari aripotage anywhere. Ari aripotage he mũrũme na noguo Paulo augĩte nake mũrũme akaripoti Ngai. But now society nĩ yacenjirio from the foundation. Maũndũ magĩthiĩ vice versa. Yes. Kengei. Atĩ rĩrĩa mũtumia okire handũ ha kũmanage Adam nĩwe wamũhĩtithirie. Nake Adam handũ ha kũhũthĩra brain ĩrĩa ahetwo. Our problem is in the foundation. Yes. Hau gĩtira-inĩ. Handũ ha kũhũthĩra brain ĩrĩa ahetwo. Atĩ nĩ wagwo nĩ kũrora indo. Nĩ angĩoririe Hawa itunda rĩrĩ waruta ku. Na nĩ niĩ mũrori wa mũgũnda. Nĩ wakwerũtha. Akĩrĩa itunda rĩarehwo nĩ mũtumia. Responsibilities cigĩcenjania. Mutumia niwe warehe. Niwe warehe. Handũ ha Adamu arehe. Handũ ha Adamu arehe. Kana ona mutumia areheri. Adamu amũria atĩrĩrĩ. Waruta ku. Tondũ rĩrĩ no nginya rĩngĩkorwo rĩ itunda rĩmwe rĩarĩ rĩa ndatigirwo ndorage. Watua ha. Tondũ nĩ ndaheirwo mũkana wa ndũkana rĩe gĩkĩ ũrĩa gĩkĩrĩ. Nĩ mangĩagĩire na reasoning but Adam akĩrĩa. Yes. The problem ya society itu ya conflict ya wera athikiriria ya gender ya mbĩrĩirie from inception harĩa Adam etekiririe kũrĩa kĩndũ areherwo nĩ mũtumia ũguo nĩ responsibility macenjanirie na ndirauga nĩ ũru girl child co provide nobody should take mistakenly ndirauga nĩ ũru no nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme niwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ manager wa everything nake mũtumia amanagage mũndũrũme. Ũguo mũndũrũme nĩ responsibility ya mũtumia. Nake mũtumia nĩ kana nĩkĩo Ngai areta mũndũrũme the priest of the house. The priest niwe mũthĩnjĩri niwe mũtongoria niwe wagĩrĩirwo nĩ kũran affairs ciothe cia kĩmwĩrĩ twathiĩ kĩhiko-inĩ cia kĩmwĩrĩ cia kĩmbeca twathiĩ gwetha-inĩ moral support meciria ma mũtumia kana kairĩtu kana girl child na social support ciothe ciagwo nĩ kuma kwĩ mũndũrũme. Nake mũtumia anengerwo indo icio ciothe acimanage nĩguo mũndũrũme wake atũre ihinda iraya. Tareke ngwĩre rĩu kĩngĩ tũthiĩ kahora ngũrehe harĩa ũrĩ ha conflict. Tondũ ĩno yagĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ conflict. Ĩno nĩ kangũĩ gethugunda. Nĩ hagĩa mbara tondũ Ngai ahiũkĩrirwo akĩingata Adamu ndahete Hawa mũgũnda akĩingata Adamu mũgũnda nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mũtumia na mũtumia gũthikĩrĩria nyoka. Nĩ hagĩa series nĩ nyoka ĩnjĩrire ona ũkarigwo atĩrĩrĩ no rĩu ũkĩrĩkorwo rĩ thĩna wa ladies. They can listen to anyone. They can listen to anything. They can listen to anything. Hawa athikĩrĩirie nyoka atĩa na aigirwo moko-inĩ ma Adamu maririe na nyoka atĩa thaa cigana. Koguo agĩrire mũceneri kwĩ nyoka understand language ya nyoka ya atĩa. Ĩyo nĩ weakness ya ladies. Gũtirĩ kĩndũ matangĩthikĩrĩria na mũtumia kana mũirĩtu gũtirĩ ndeto atangĩkũhe ciothe na ndũ imwe ciumĩte kũ na imwe na itirĩ kĩambĩrĩria na itirĩ kĩrĩkĩrĩria egwethaga disposal o ha gũitĩrĩra. Conflict ĩkĩambĩrĩria hau Adam nĩ eherera position nayo society ĩgĩũka ĩgĩkua maũndũ ma boy child na girl child the same way. Na niĩ ndikwenda tũtware andũ thĩ ng'ima marute kwĩ Adam rĩu marute kwĩ Hawa marute mũgũnda wa garden matigecirie tũkire kũmahunjĩria ũhoro wa mũgũnda ũcio marehe society ĩrĩa tũikaraga nayo na ti ya Kenya. Live about Kenyan society. Society ĩno ĩtagwo Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũyũ ũratwĩrorera na agatũigua rĩu tũke harĩ we tũke harĩ mũndũ ũcio kũringana na Pastor Sir James mwĩroreri nĩ atĩ
mwana wa kahii thiini wa society nio kira gikuo na njira huthu na hihi ni ngwenda tuke turorete nigetha tutigagikiegemere mwena umwe tondu turenda mieke miigananu ya ciana iria turaciara nigetha tunine ngui ino turakora twaingira nayo miciini no ngui ino iragathagiirwo kuma o haria ureri-ini. Pastor Sir James no akorwo wagweta ati mugikuyu ni oire perception ya mwana wa kahii na njira tofauti. Turorete ha mugikuyu ugaga atiriri njuguma njega yumaga ikuriro. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa kĩhumo rĩ niho hageaga na mwana mwega kana mwana mũru kana mwana ũgũtũra complainaga tondũ he handũ hatathire wega. Mũgĩkũyũ rĩ na nĩngwenda ũigĩrĩre kĩara gĩaku Bible-inĩ tondũ ndĩrenda tũthiĩ Mũgĩkũyũ na Bibilia. Ndigagĩthiĩ Mũgĩkũyũ mũno na ndĩmũhunjia. Na mwĩroreri ndĩna kĩrĩkanĩro. Nĩwathikĩrĩria. Perception iyo ya Mũgĩkũyũ rĩ kana ya mũciari rĩ nĩ yacenjirie boy child agĩtuo ekũrerwo na njĩra ya kũhandenwo twĩtaga hardening. Kũmia na no wega kũmũmia nĩguo society future akamĩamũkĩra na akahota kũface challenges iria igoka. Nyamũ ĩyo yarĩ njega ya kũharden mwana. Kairĩtu ke nyũmba rĩ right? Kĩhĩĩ rĩ kĩrũru na hatiarĩ ũru. Kairĩtu kena nyina rĩ kĩhĩĩ rĩ kĩkuna ngũ nĩ kũmũharden na kũmũtua responsible. No mũciari nĩ athiri akĩriganĩrwo agĩtiga mwana wa kahĩĩ rũru, agĩtiga mwana wa kahĩĩ hardened atarĩ na opportunities equal. Na ka example gũkũheaga nĩguo thome maandĩko. Atĩ atata magĩũka gũcera rĩ megũka na iheo ikũheo my sisters tondũ niĩ wĩ mũndũrũme na ndĩkũ ndĩrũĩ ndĩnduka kana nĩ gũthaka ndĩrathaka na ihĩ iria ingĩ. No my sister nĩ marĩrĩa kĩrĩa gĩkũrĩagwo nĩ mekũheo tũheo nĩ atata na uncle. Opportunities ya boy child ikĩambĩrĩria kũũra. Ngũkũragia atĩrĩrĩ nĩ mwehagia mbembe. Twayagia mbembe. Nĩ mwehagia ngwaci. Twayagia ngwaci. Nĩ mwehagia gĩkwa. Na kumbĩka thĩinĩ wa mũhu. Mwana wa kahĩĩ eragwo ahĩhie mbembe no yatua kũrĩo ekũrengerwo harĩa kamũthia-inĩ ĩnengerwo sisters ciake. Ĩwe ĩngĩ njega ũtigĩrwo harĩa igũrũ ĩwe ĩngĩ kana ona wage kũmĩrĩa ona ngwaci yarengagwo ũguo ũgatigĩrio matigari. Mwana wa kahĩĩ akĩambĩrĩrio gũikio nja ya opportunities tene. Mwana wa kahĩĩ akĩambĩrĩria kuonio sister ciake nĩ better kũmũkĩra tondũ ona nguo ikĩgũrwo Mũgĩkũyũ agũragĩra kana ga kairĩtu gaka ga kahĩĩ rĩ magacenjanagia na brother ciake kana gagekĩraga uniform kana ona thuru arĩa gekĩrĩte rĩ thutha nĩ matoci nĩ iraka ona ndĩrĩ iraka tondũ yageririe gũtumĩrĩrwo iraka o kĩraka gĩatumĩrĩrwo rĩ gĩkambũka. Kaundu kau gakĩambĩrĩria gũkũra thĩinĩ wa society. Mwana wa kahĩĩ na tondũ ndarĩ na platform ya gũcomplain na complain akahũrwo tondũ mwana wa kahĩĩ kũhũrwo gwakoragwo nĩ njĩra ya kũmũharden. Are you getting me? Njĩra ya kũmũmia. Nĩ kũmũmia agĩtigwo tu na kũmio. Nĩkĩo twĩna arũme boy child mũmũ na boy child broiler. Kwĩna mũndũrũme mũmũ na ndangĩteithĩka. Na kwĩ mangĩ marokire rĩu society-inĩ nĩ tũrĩ aria thutha-inĩ rĩu ĩrĩa tũrĩ harĩa generation ĩrĩa tũrĩ mataromio. No opportunity cia kahĩĩ ciambĩrĩirie kũũra pore pore tene. And I'll tell you kĩengei tondũ nĩngwenda gũgũthomera rĩandĩko rĩ hau. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ wa Kenya rĩ kana ga kairĩtu gaciaragwo gaka protectwo nĩ nyina na ithe. Kĩhĩĩ gĩgatigwo rũru-inĩ na irema na ironda na kwaga gĩthomo because most of the young arũme aingĩ aregeire 8 tondũ onire handũ ha gũgĩthoma rĩ na gĩtiradeithia ona kana arĩkia 8 akagũrĩrwo nduthi gwatuĩka mũirĩtu athomithio kana ga kairĩtu gakamenyererwo nĩ nyina gakamenyererwo nĩ ithe gagacoka gakamenyererwo nĩ brother ciako protection enjoyaga protection ya family ĩyothe. Kĩhĩĩ gĩtarĩ na protection gĩtarĩ ona kĩhĩĩ nĩ kĩhũragwo hatarĩ mahĩtia. Number 3
Kaire tukau magethie cukuru. Karoragwo ni brother yake. Gakarorwo ni arume aria ange mekou na gakamenyererwo ni mwarimu. Yes. Protected. Okay, gitari protected. Na nikio murenda manage the society. Kaire tukarikia guthoma. Gakoywo either gakahika. Gakambiriria kumenyererwo ni murume. Protected. Tora protectaga my wife. Yes. Kaire tukau kare okou kwe murumeri. Gakoywo ni society. Ate ukaigwa ni kare nginya bengi. Itagwo ritwa ria atumia. Tutiko migweta. Tutie migweta. Kaire tukena bengi. Itanitio na ritwa riako. Ate no gathie gakombe bia kou. Empowering the girl child kuma kiambiriria. Yes. Leaving the boy child naja. Ndikurikeirie. Yes. No gakombe bia. Kaire tukau gagacoka gakoywo. Ungikahutia uguo. Wonaga atumia ange atungu maigana tako mena kiama gya gutetera kaire tukau. Boy child mundu ura wanageria kumatetera ni joka na kiama gyake na onagwo TV ni agathekererwo. Yes. Todo society ni yageire na notion ya riri mwanaume mwache. Mwanaume ni mgumu. Mwanaume awe mgumu. Mwanaume ucio mundu gwitwo kiengeire ndakare kwarire arira ni urimo arira ni gutwika nginya ni akorwo ni mukanakire arera u na society oe mundu ni kumuthekerera ni gukiririria ni kumuthekerera. The society empowering hawa na njira ciothe na githomo na bengi na protection na cover na indo ciothe na igina cia thirikari good. Ati thirikari ena fund etagwo women enterprise fund. Ore waigwa boy fund. Ndiraigwa men enterprise fund. Tondu mundu meragwo ati ena uwezo egirwo na youth na atumia. Na atumia. Yes. Maria kwao na kira gitu twina kio boy child moke magire. Let me tell you the problem. Kiege. Kaire tugaka gatwika so empowered. Yes. No ginya kugie na gender conflict. No gukurehaga. Yes. Tatiriri. Kaire tukarajagirwo ni kuhikia ri. Ni karia twathomaga nako. Ni karia twahuraga banya nako. Kagao child karajagirwo ni kuhikia ri. Ni karia jowi. No kaire tukau gatindikwo mbere. Kugira we watigwo makinya maigana. Watigwo makinya thutha. Yes. Kaire tukau kena tukari tunini turia twate. Tu vit. Kena ka vit. Na kanoti. Na kanoti. Mwanake uri ongimuhikia ri wa level yake ri. Egicagi macani-ine kahua-ine kana ekambe muriu tondu mundu methaga comfort na solace johi-ine. Riu agio ni kuhikio ni Kimani tondu wa miaka na level. No kaire tuke Nairobi na vit na gaikaraga Huruma kana ke na kamucie kega. No Kimani mumuhikia ri egicagi na tiriri ri na wira wake ni kugirima ngondu na society rauga atiriri na family rauga atiriri Kimani no nginya uhikanie lazima uoe. Kimani no nginya ni twenda kuona ciana ngandui mwanake ucio muramwira hikia u muiritu uria ngethie kuhikia ni so empowered so educated arutaga bengi arutaga wira bengi ni manager handu anake aitu boy child ni undu wa kwa gutwika empowered from the beginning. Yes. Ukambiriria kuigwa matirahikania na kuhikia ni aguturia gutesaga tondu ndungiko wina mbia kumukira mundu medari ndoguo. That is our major problem. Yes. Empowering girl child more than the boy child. Neho imbalance area wambiriirie nayo irokeire. Yes. Ungithie mathiko imwana citu boy child cienjaga irima igacoka githeri kiria ugaga kiabunda gikurehwo githeri kiao gitirehagirwo iritu na atumia githeri kiabunda kirehagirwo anake acio mekwenjaga irima na makagurirwo thigara na makagurirwo na makaneo tubeca twa guthi kunywa kane. Na hindi ya mathiko magaikaro haria thutha maricokerio ngatho ona matiririkanaguo uri waigua ati enje irima ati ara mararoraga mucio uyu hatire tuiritu tugoka girl child hawa ura wahingicire Adamu agoka na macicio mairu manene na gicwire kia 3,000 na makeup na Kimani enjagwo na
na thate agoka na maĩ ma ndacana njauga nĩ maoka na maĩ ma mineral tondũ ũguo nĩguo society mũigĩte yes na agoka na iratũ ndaihu na mũndũrũme ũngĩ wĩna kĩgoti kĩgwĩte wa kũmũnyitĩrĩra itigatonyerere tondũ mũndũrũme atuĩkire ngombo hĩndĩ ũkĩmani marigũ-inĩ no gũcũthia arauga atĩrĩ ũyũ no atuĩka aramahiga mwĩrani ndũkenyanyie mũtambo nĩ tũracokereria nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom.
Mwirori wa Kameme TV gwiraga thiini wa nyihia hwae twaragia ndeto iri ceraruku no ria ciukaga umuthi tukirora wonje wa mwana wa kahii hihi haria mwana wa kahii aikirio nja nake ni gucoka acokirie akiikia nja kana ni society ya muikirie nja na igithi na mbere ikimuthinikania ninge mwana wa kairitu ri haha igirwo ri ni kurigwo arigirwo ku discover position ya mwana wa kahii amuhonokie hindi ria heirwo hinya maundu macio nimo turathi na mbere kwaririria na Pastor Sir James na Pastor Sir James twarora tuona wonje wa mwana wa kahii yes waumire haria igirwo we aigwo ri ni aigire mwana wa kahii haria aigirwo yes niho aigire ni ageretie miaka mingi kwiyukiriria no agakora atiriri murigo uraigirirwo ri ni society ri ni muritu kumukira na riu haha tukirora horo uyu ri hihi ni arabatara society onake muteithie kwa ukwo of course kira kira tumatwarie ndete ino na mwiroreria tuthikiririe ri ni kugeria ku discover source ya thina akorwo family setup ni participate gukomereria mwana wa kahii yes yambiriria gukira kumukiria ako society ni komereirie kahii riu nawe yambiririe kuruta wira wa gukiria mwana tondu nigetha maundu mathito ria Ngai abangite ri yes no nginya mwana wa kahii acokio position ni yake iria yari yake na no nginya onake maundu meri acokio position ni yake ni aria mamurigiceirie ni society ni bururi ni thirikari ni atarani ni ahunjia no nginya nake akorwo ari ready gwitikira gucoka position ni yake tondu turi na thina ungi riria boy child amenyire girl child no provide nake akirelax akioya remote na ngari ya muhiki ucio na mbeca cia muhiki ucio na ageikara rungu nake makihika that is it yes ni agirirwo nake boy child akorwo ari ready to solve mistakes ici cia society yes ici cia foundation ici cia kimerera cia boy child guka akururanitie na kirumi nini kwenda Ngai mari andiko yes ri andiko niguo tutikore urenda guthomera pastor Luka 8 muhari wa 5 Luka 8 muhari wa 5 Luka 8 muhari wa 5 8 muhari wa 5 mwiroreri wewe na maandiko turathoma Luka 8 maandiko macio ko mathoma wambe o make thoma muhari wa 5 Luke 8 and verses 4 5 erauga atiriri muhuri no oimagarire agithie renda riu muhuri yes umwikire mundurume ikira mundurume ne oimagarire boy child ni oimagarire yes tondu wira wa mundurume wira wa boy child yes kuma kiambiriria wari wa kumagara yes guthie mugunda agethe akamathe guthie wira guthie agaku Adamu guikuruka ruwi kwambata mutumia nyumba toroga child kare gaikarage mucie that is the setup na nikio etagwo ihwa tondu ni the beauty ya mundurume by the way atumia girl child ari arute wira wa kumuthukia moko yes nikiona nginya thaa ici mena andu arandaihu tondu agu ni gukorwo akiruta wira muritu no riu ara twina thaa ici ni matuika nginya makanika moko mao ni mwamugukira maku amenyire gwetha gukira muhuri ni oimagarire agithie kuhura mbeu ciake kengei muhuri ndendo mutare baba wanyu ni baba witu yes ni baba wa mundu ucio ungi ndendo mundurume uyu mutue ni baba ndukambe kurora bow child we twina haria muhuri ni guka muhuri ni guka wanyu muhuri ni guka wa guka wanyu ndenda mundu one concept yo ya ahuri aya muhuri uyu ni mundurume nginya wa tene muno ni magarire agithie gwika atia muhuri ni magarire agithi kuhura mbeu ciake mbeu ino tutikwamba kumitariria no mundu mugi ndari mihere yake mihere yo tondu kuri andu mahurite mbeu onyinga ingi wakora athi na ikuru enayo ni ariki ero ena ngima Zaburu ena mahatha Muranga na igiri riu ni manyita ena ki mundurume one umagarire agithia akihura mbeu na riria acihuraga ri imwe ikigwa thi mukira-ini wa njira ni kuri imwe riu ndirenda wone the wrong foundation mundurume okire akihandaga oima na thina kwao oima na thina wa kumenwo kwao athio akihuraga tondu tukihurangite rume ni makihurangite twana turia tuothe twi guku ri gutire ka mutumia
gutire ka girl child Nĩ ka boy child. kanjagia na mũndũrũme Yes. ũrĩa nĩ wa gũkua koguo kana gothe ge kairĩtu kana ge kahĩĩ nĩ ka mũndũrũme. Yes. Makĩhura nacio ikĩrangwo na makinya ma andũ. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ kũrĩ arũme kũrĩ boy child gaciarirwo na gakĩaga kũheo support gakĩrangĩrĩrio gagĩkinya nguo rĩu gakoragwo kĩrabu gakĩũma ndarĩ ũndũ oĩ ndathomire ndarĩ wĩra oĩ he 10 nĩ boy child nĩ kana ga kahĩĩ karehirwo nĩ kahĩĩ kangĩ nĩ mbega gagĩtuĩka mbega gakĩgwa njĩra-inĩ gatũraga njĩra-inĩ karangagwo nĩ makinya ma andũ kanyitagwo nĩ borithi gakanyitwo nĩ kanjũ gakanyitwo nĩ cibũ gakanyitwo nĩ headman mwanake ũcio atũraga bara arangagwo. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ igĩciria. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ kĩengei. The reason why twĩna imbalance ya airĩtu arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na arũme arĩa makuĩte na njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũciĩ wothe wathiĩ wakora kaburi ya mbere nĩ mũndũrũme nĩ kahĩĩ nĩ ũiguaga mũtumia wauga atĩrĩrĩ akĩruta ũira njĩtagwo Rĩndia wa Njikũ wa Ngonyo na mũthuri nĩ mũtigairĩ wahurũkire mwaka wa 1985 ekairĩtu 1985 na mutumia arĩ o muoyo tondu mutumia nĩ arĩ the reason to continue living thĩinĩ wa society tondu society nĩ yamuonirie ũguo. No mũndũrũme aringagwo nĩ stress, akaringwo nĩ depression, akaringwo nĩ cukari, akaringwo nĩ pressure ya kũremwo nĩ kũ-provide. Tũkauga akua nĩ akinyĩrire mũka ikĩo kaburi mbegũ ĩyo yarangirwo na ĩngĩkĩrĩo nĩ nyoni angĩ magĩkua before their time. Arũme rĩngĩ makuĩte tũgathika. Pressure, depression na pressure na depression ciumanagia na mũndũ waremwo nĩ kũ-achieve goals, mũndũ waremwo nĩ gũkinyĩra, mũndũ waremwo nĩ gũteithia ciana ciake, mũndũ waremwo nĩ gũthomithia ciana ciake. We ũkĩhĩnja girl child no kũnora tondũ ndabataraga maũndũ maingĩ. Aca hana ihuti rĩ rũĩ-inĩ ndabatara maũndũ maingĩ. No we nĩ ũreka mathabu ndĩhe nyũmba ngũre irio ngũre nguo. Mũndũrũme agathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ gũteithĩka. Athiĩ bengi etio korate mũndũrũme akarĩo nĩ nyoni. Nĩkĩo kaburi nyingĩ cia arũme mũndũrũme ũgũteng'eraga ngũrĩkĩrie mũndũrũme ũgũteng'eraga na ngari yake thibidi ya 120 agethere ciana. Ndĩrakwĩra agethere ciana. Hakiri cia ciana ciakwa igũthoma naki hakiri ikora akaringa gĩcuma kĩa barabara mũkamũrogota tũcunjĩ akerwo ararĩ mũrĩu. Kana nako nĩ aranyuĩte rĩ aranyuĩte agĩkũithagũithia stress nĩ kũrĩo nĩ nyoni cia njĩra-inĩ. Arũme aingĩ boy child ndiũĩ kana nĩ wĩke ngai thaa ici. Anake a mĩaka 25 mena pressure. Iguga atia kĩengei mwanake wa mĩaka 30 ena depression tondu kairĩtu karĩa oire ka girl child akĩiga gwake rĩ kĩratũ nĩ 4,000 goro gatiragoreka njuĩre nĩ 5,000 negli 5 no nginya gacenjie o wiki wona yaringaringwo nĩ atura ukamenya nĩ yagĩa gathĩna ĩgacenjio. Mũndũrũme akĩgeria gũteng'erania na gũikara level ya girl child karingwo nĩ stroke, karingwo nĩ depression, karĩo nĩ nyoni. No nũ wamũhurire nĩ ithe no wamũciarire no nake ithe rĩ aciarĩtwo ũguo ko ndarĩ kĩndũ kĩega angĩamũnĩire. Onake ahurire o thĩna ta ũrĩa ahurĩtwo thĩna. We githĩ ndirakuonire ũgĩtwarĩra mũthee ngari no wagwo nĩ gũkũhe nĩ baba ũrathire kũmũhe nĩkĩ werehe tondũ nĩkĩ no nĩkĩ kĩratũmire ũthiĩ tondũ onake rĩ ekorire o hau we nĩkĩo kĩragũteithirie. We nĩ focus, we nĩ kwĩ-discover, we nĩ gũkĩrĩria society ũkamera mũtikũngomera rĩngĩ. Ona watindĩkwo tondũ rĩngĩ nĩnyonaga ũtindĩkĩtwo mũno ona we ribariba tondũ we nĩ wamenyeririe ũguo. No nĩ thoguo wagwo nĩ gũkũhe magai, thoguo wagwo nĩ gũkũhe rori na akũhe ngari na mĩgũnda. No ndarĩ tondũ nake nĩ transfer ya thĩna. Ũrĩa wamũhurire rĩ no mũhuri ta ũyũ amũtigire barabara-inĩ onake arĩtwo nĩ nyoni. Tuthome hau hangĩ mũndũ wa Ngai. Nacio ingĩ ikĩgwa thĩ rũnyanjara-inĩ. Ingĩ nĩ rũnyanjara-inĩ icio itiũmaga
no kiria ikaga runyanjara kengei Yes. ni gatagati ka mahiga Yes. mahiga-ini kuri ciagũire hau nacio o ciamera ikihoha tondu hatiarĩ na kĩmero rĩu kuri andu mameraga thĩna-inĩ runyanjara-ini ndarĩ gĩthomo no kũhoha ndarakua no kũhoha ndarakua muoyo nĩ boy child we muoyo no nĩ mũhohu no amenya nĩ mũhohu nĩkĩ gwetio certificate ndio kana wona ngathĩti-inĩ kwa advertise-two mawĩra makerwo twĩna wĩra wa supervisor qualifications yes no nginya ũkorwo na a graduate degree in marketing supervisory and category yo nĩ degree ya mbere experience ya 10 years wĩra-inĩ yes mwanake agathoma akona nĩ ndĩrenda wĩra akona harĩa arokĩra no harĩa tige namba ciake cia thimũ akona we namba ũcio nĩ mwanake wĩ Nairobi ĩyo nĩ boy child ĩ Gĩthumo nĩ irenda nĩ meru mbegũ ĩyo no nĩ hohu eka mathabu make ndangĩkinyĩra kĩngĩindio kana waneka mathabu ũkona matiraingĩrana ũkagĩa pressure nginya ũkarũgama mũkawa-inĩ nja toyũ ũkarũgama nja ũkarigwo atĩrĩ Ngai arũme arĩa maingĩraga gũkũ rĩ no andũ mana ta ithuĩ ũrũgamĩte hau ũgĩciria wĩna stress rĩ ũkona kairĩtu gakinyangĩte ũguo gakarorwo nĩ soja gakaingĩra thĩinĩ ũkarigwo atĩrĩ kaite hakiri itarĩ hakiri we wĩ mũndũrũme wĩ muoyo no wĩ mũhohu tondũ harĩa ũrĩ hatirĩ na gĩa kũrĩa ndũrĩ no hoti nĩ runyanjara-inĩ wĩ runyanjara-inĩ nĩ ũrenda kũhikania no ngũruta mbũriku ngũracianake ngũmũiga kũ mũthingi wakwa ti mwega baba ahurirwo rũri barabara-inĩ nake guka amũhurĩte barabara-inĩ guka ahurĩte koguo nake arokire arahura barabara-inĩ ona baba ndahotire gũthomithia nĩ anjĩrire thiĩ Nairobi kũrĩ arũme arĩa angĩ foundation yakwa nĩ njũru ngwĩka atĩa mwanake acio agatũra henagia irĩtu ngũkũhikia Ngai Dithemba ĩno no arenda rĩrĩ ateithio mĩeri ĩrĩ ĩtatũ acomoke Dithemba ĩtanakinya ahĩngĩcio ũngĩ the foundation of boy child from the father yes nĩ aciari aigana mangĩikara thĩ arũme akũme mũrũ we gũtirĩ nduĩka nĩ waheanaga joke yes gakahĩ kerirwo nĩ ithe akatia nako akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ werĩ Kenyatta akĩgaya mĩgũnda rĩ we warĩ kũ warĩ ha aciari aingĩ arũme ndarĩ na confidence ya kũrera boy child yake tondũ onake nĩ directionless ahana o ũrĩa ararera mũriũ ahana mũrũ we ona nĩ mũru tondũ wa generation ĩyo ĩngĩ mũrũ we no agĩe mwĩhoko na nĩkĩo meragwo thiĩ Nairobi nĩkuo arũme arĩa angĩ marĩ aramũingata ehere environment-inĩ tondũ ndarĩ kĩndũ angĩmũgaĩra tiga indo nginya ũgĩ ndangĩmũtara ndangĩmũteithia nĩ acio rĩu twĩnao Nairobi Gĩthumo Mombatha arũmega athaka no nĩ mũho na kĩeha gitũ nĩ kĩmwe hihi mĩaka ĩno ĩngĩkaigananio rĩ society nĩ ĩgetĩkĩra kuoya position ya mwana wa kahĩĩ ĩmũcokerie na mwana wa kairĩtu ĩmũnengere position yake nĩgetha kahĩĩ na kairĩtu maikare na mahinya maigananu gĩthomo kĩigananu ũgĩ mũigananu ona ũtonga mũigananu Pastor Sir James ndĩ na kĩeha kĩnene mũno tondũ ndereti ĩno itũ ndĩngĩthira ũmũthĩ tondũ arora mwerekere wakwa wa mathaa arorete gũtwĩra mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tũnengererie mũndũ ũcio ũngĩ ũgũka mweke na mohoro maitũ ma Kameme TV hihi pastor nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa ciana ici cierĩ kwĩna kengei ndereti ĩno uga nĩ nene anjĩtĩkĩre nĩ nene tũtingĩhota kũrĩkia na mwĩroreri ndereti ĩno tũgathiĩ nayo na mbere o Jumamothi no nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ tũkĩrĩkia ndereti ĩno o mwana nĩ agũcokerio position yake atĩrĩrĩ ũhoro mwarie nĩ mwega ngwĩre kĩengei ũũ ũreka tha ici ũreka wega mũno tondũ wĩroreirwo nĩ boy child na girl child nĩ gũshape tũrashape makararie kũngĩ metĩkĩre no tũretha kĩhonia ona no korwo oi akĩbindi gĩkĩ aya mena kamera tondũ amwe nĩ ndĩwa nĩ boy child nĩ victims akũhurwo ona mũmũhuri ndoĩ no ndoĩ kũrĩa athire ekorire na nyina are you getting me kwĩna mwĩhoko ndeto ici cingĩario nĩ mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ
Nĩ mũigua ũrenda kũruta? Yes. Hihinya na mahira. Hihinyanĩria na mahira. Yes. Reke ndeto ici ciario ũguo tũraciaria. Nĩ gũkũgĩa mwĩhoko tondũ kĩengei boy child na girl child amweri. Yes. Marabatara psychological empowerment. Yes. Ciugo icio raria. Atĩ nĩ kũrĩ opportunity cia acigue. Agĩe hinya. Arabatara o ũguo tu. Wow. Mwĩroreri wa Kameme TV. Muthenya wa Jumamothi ukoya njungwa yaku kana giti gĩaku tene wĩikare hau wĩkaire tondu ndereti ĩno ĩgathi na mbere na gwakĩrĩria mwaki. Hihi nĩ gũtigarĩte mwana wa kahĩ wĩtĩkĩrĩte gũcoka position-inĩ. Hihi nĩ gũtigarĩte mwana wa kairĩtu wĩna tha cia gũcokia mwana wa kahĩ harĩa akoragwo. O nginyagia muthenya wa Saturday, Pastor Sir James nĩ ngwenda ugire mwĩroreri witũ ũhoro na nĩ ngwenda ũmahe namba ciaku cia thimũ nigetha mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra weekdays nĩguo akorwo ena wendo wa gũkinyĩra no mwaranagĩrie kamwĩra tũcemanie haha muthenya wa Jumamothi. Ndacokia ngatho kũrĩ we na tabarĩra ya nyihia hwaĩ na Kameme TV. Ngai witũ mũrathime inyuĩ mũtũthikĩrĩria kwaria nĩ kwendana kwaria ti gũtua cira. Namba yakwa ya thimũ to no ũkorwo hihi wĩ na ũndũ ũngĩenda gũtuongerera an idea, a suggestion. Ona no ũtwĩre ũrĩa tũngĩka mwana wa kairĩtu aikare wega na wa kahĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 978881. Nĩ kuga 0722 97881. Mwĩroreri wa Kameme TV ndikwenda gũkũnogia makĩria ma hau. Amũkĩra mohoro maitũ ma Kameme TV na nginyagia muthenya wa Saturday. Ngai witũ arokũhe ũtukũ mwega na muthenya wa rũciũ tũcemanie o haha Kameme TV thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mĩkwekwe ya Kĩengei Live. Gĩa na ũtukũ mwega na Ngai witũ arogũtheremia. Nĩ ravana fenju kana nĩ fenju igĩrĩ? Rĩu mũrenda atĩa? Fenju igĩrĩ. Fenju na ravana. Kiumia kwanjĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Cemania